Miaraho ya umuthi mathaini ma thaa thita cia muthenya Odeon barabara-ini ya Latema. Haha mihango ya umuthenya no irathie na mbere ati ndungitua muingi wina umenyo wa nduthuki ya hwaii waira handu haha iria ratigire Johannes Otieno mukui wa mirigo uria uratuthukirwo ni nduthukio iria kuratuika ni ya gwithondekera na nguraro ahenetio ni gitoi kiu giacokera kibandi kiria kiratigite nduka-ini ya M-Pesa. Nilimwambia turudi na yeye, ndiye akainsist akaniambia awe niongojee hapo. Nikaona hakuna, wacha nimuongojee juu ameniamini, wacha nimuongojee. Mimi nikamuongojea. Hata mzigo yake sikuangalia. Ene matatu aria makuagira handu haha nao magithie na mbere no kui hatari kihaririro magitikiria athii kuingira ngari-ini ciao hatari kurora kiria magikorwo makuite mirigo-ini iria mari nayo. Ithuĩ tũĩ indo ta mĩrigo ta meru ndo icio tũĩ. Oro wa indo cia cuma no umenye nĩ kĩ baba. Ndũngĩhota kũmenya. Koguo kũhĩtũka nĩ raithi. No wega tũngĩkĩrwo tũrorage ithuĩ no tũrorage tũtirĩ na thĩna. No tũtikũrora tũĩ nĩkĩ tũrarora nĩ kũrora ũguo tu ũrĩa ũngĩrora mũndũ. Maya mothe magithie na mbere ona thengia wa ruhonge rwa borithi kugera rurenda rwa Facebook kuria muingi gukorwo uri ritho kumenya andu aria mauthiururukiirie magithie na mbere na mihango yao ya muthenya na kuheana riboti kuri borithi riria mekwa hari undu utari wa kawaida urathie na mbere. Nĩ hagĩrĩire gukorwo na mũndũ uramenya uhoro wa maundu mau tondu wa rĩrĩ niĩ kũnjĩra ndorere ndirĩ ndona bomu na maitho ndirĩ ndona indo iria ithondekagwo kuoguo no ihĩtũke hau na ndimenye juu wesi search abiria wako wengi ama serikali ilete budget ya kupima kama ile ya watu wenye wanatumia ndio ujue ni nini iko asa kama vifaa ya silaha kama punduki ama pistol. Ndomereri-ini yaruo ruhonge ruru ni rugite kumwe wa kundu kuria muingi ubatie gukorwo kirora na njira nene ni hamwe na ngari-ini cia ukui wa muingi mikawa-ini minene na minini matuka-ini manene maria moikaine ta malls makanitha-ini na wabici-ini cia motungata ma muingi. Waomba wananchi wote wa Kenya ya kwamba wawe waangalifu hasa kwa mambo kama hizi ambazo tuliona juzi Nairobi, ya kwamba wakiona mtu yoyote yule ambayo wanaona kama ni mjambazi, tunaomba waweze kueleza ya chief ama pia wapeleke hiyo ripoti kwa polisi ili tuchukue hatua. No na mukano uyu ukirutagwo icera ritu ni roranitie kuri aria makoretwo magitacukia makinya ma ugitiri ta gicukiro-ini giki kia bathi cia Super Metro iria ciatacukire ikinya riri thutha wa athii yao kuria ugitiri wao urorwo. Ni kuri hindi hari na athii mokire na mari na murigo wiho no twamera turore murigo ucio maigire o matingirorwo na makioya ikinya ria ukorwo magithie kuo ndikimenya niki makuite no ni twakinie tondu andu acio matiatwikire kuingira ngari itu tondu ndi uria mangiacokire gwika thutha ucio. Kiha kinene ari kuono na kuingi gwa kuria arangiri maigitwo kurora ugitiri matikoragwo na kwenda kumenya ni indo muthemba uriku icungagiria tumacini twa kurira kuria gukoragwo ukimera hecuma ngue muhuko-ini kana kiondo-ini. Ona thengia wa mikana ukorwo kirutirwo wa Kenya ukorwo mari ritho hari bara ya kurwa na itoi atiri undu tanganja uigiririki makiria ni ukubatarania kuma kuri ya Kenya na honge cia ugitiri bare no ingikahotanwo handu-ini ha Kameme TV njeta kama wa Muingi.